Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja Munene waita niwe ndehokera Tiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita niwe ndehokera Get
John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Gomongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitiira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia no tagarurukaga inyuothe muri anyite ugeni. Thank you. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega no ri na thayo wa Mwathani nie ndi hona ndi na thayo wa Mwathani na ndi na gikeno kia Ngai witu Ngai uria undeithĩtie na Ngai uria umenyereire na gakena ni kumenya ihinda riri hetwo ni Mwathani ni ihinda inyinyi muno twaranirie nie nawe kiugo kia Ngai mugambo wa Ngai na nigetha tutwarane uthamaki-ini uria twiriragiria aria kwao ari gukia kurakia urairi atia na aria kwao gukiire teneri watinda atia no uratwarana atia na riera riaku o hari uri Ngai witu akugitire na akumenyerere no tugina tha cia Ngai itorane hamwe nawe. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Rekei tuhoe na tukirikia kuhoya tuguurie thiini wa ibuku ria Jeremia 23 na tuthie na mbere no tugie uria Ngai witu atuhete. Ngai ni thengio ni tondu wa gutuma tuhote gukorwo twi njira-ini ciaku. Rucini ruru
mahinda maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndigithũkania na mbara ciothe iria ithugundagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndigithũkania na ũru wothe, ũnjehererie mawĩhia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha ũthambie there, ũreke njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, tondũ ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ndũkanae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkanae kũnogio nĩ niĩ, ndũkanae kwaga kũnjarĩria Jehova, tondũ wĩ mũtheru. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũguo, reke ĩthambie na ĩtherie, ĩnyamũre rũcinĩ rũrũ na ĩndigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, ĩndigithũkanie na mehia ma mĩthemba yothe. Ngai ũnjohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ mũndũ wombire na ndoro. Ririkana nĩ ũyũ ũhũthũ wa mũndũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ona kũrĩ ũrĩa kũrĩ, nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kuga ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndikũhoya ngai nyeni, ndikwarĩria, ndikũtungata ngai itaiguaga, ngai itacenjagia na ngai itagarũrũkaga. Ngũtungata ngai ũrĩa we, tondũ thĩ ĩno na igũrũ guothe gũtirĩ ngai ũngĩ tawe. Athamaki manona tarĩ wene thĩ, no we nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa meigweta na arĩa marĩ ngumo manona tarĩ o me hinya nĩ tondũ wa thahabu na fedha ciao, no we nĩwe mwene hinya, tondũ we nowe mwene thahabu na nowe mwene fedha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra ũmaririkane. Ririkana nĩ andũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũihũrĩtwo nĩ mehia, ririkana tũihũrĩtwo nĩ mawaganu. Tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũrekere Mwathani mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩhagia tũgĩcirio na tũkĩaria Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tigithũkania kĩgongona gĩkĩ na waganu o wothe Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe tũrutaga wĩra nao matigithũkanie na waganu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrĩa ũkũrakarĩtie na ũrĩa ũkũirĩtie ngoro, tũtigithũkanie na waganu. Reke tũgũtungate na manaroho, tondũ we Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya mũrĩithi mwega, ũtũririkane na ũtũririkanĩre njiarwa citũ, ũtũririkanĩre airĩtu aitũ, anake aitũ maririkane Mwathani. Nĩ tũherete mehia na mawaganu ma ciana citũ, nĩ makwĩhĩtie Ngai, nĩ moinĩte maathani maku 10. Jehova, ciana citũ cianake na cia airĩtu nĩ citagararĩte uge waku. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ayubu arugagĩra ciana ciake iruga, agathiĩ keheri-inĩ akaruta magongona maritũ mũno, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kũhoe na gũthaithe nĩ tondũ wa ciana, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, akahera mawĩhia na mawaganu, akoiga kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ ũrumĩte Ngai na ngoro, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ ũrumĩte Ngai na meciria, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ warĩtie mũgambo ũtakũgocithĩtie, akaruta magongona na agakũherera. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma ciana citũ. Ngai tũririkane, Ngai kĩgongona kĩa ma rekereria riri waku mĩciĩ-inĩ itũ, rekereria ũgacĩru gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ
cia gukorwo magicoka Amerika na makiuma Amerika. Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũrĩithi mwega. Jehova, nĩ wega nĩ tondũ warĩ ũhotithĩtie gũtua matua, nĩ wega nĩ tondũ warĩ ũhandĩte wega na arĩa mehandĩte wega magatua matua mega na marũmu magũtungatĩra Ngai ũyũ matekwagaga, magũtungatĩra Ngai witũ matekwagaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ harĩwe Mwathani, rĩu twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ, twĩkĩre maũndũ mega. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe, tũhithe kũrĩ thũ cia maroho maitũ, tũhithe Mwathani kũrĩ thũ cia mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtigithũkanie Mwathani na moko marĩa mageri ngero, tũtigithũkanie Mwathani na arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tũhithe Ngai, hitha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku. Wĩgocithie na wĩra wa moko maitũ, wĩgocithie na ũtungata ũyũ witũ, wĩgocithie Ngai na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai, na ũkoragwo ũtariĩ ta tũmaĩ tũhehu. Ũranyua rĩrĩa wĩ mũnyotu na rĩrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũnene ma. Thayũ ũcio wa ma nĩ ũhoreragia meciria. Thayũ ũcio wa ma nĩ ũhoreragia ngoro ya mũndũ, na mũndũ agatuĩka wa kũigua nĩ aiganĩra. Ũguo ona rĩrĩa ndĩrarekereria kĩrathimo kĩamũkagĩre, rĩrĩa ndĩrakwĩra ũgĩe na thayũ wa Ngai, ũkamenya nĩguo ũrekereirio ihinda rĩu. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matarĩ na thayũ. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra maruo-inĩ, kũrĩ andũ mageragĩra mathĩna-inĩ, kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ. Na mũndũ ũcio akũhe rũgano rwake ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka, no ũmũthaithanĩrĩire harĩ Mwathani, na ũmũhe kiugo gĩa thayũ gĩa kũmũmĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno, nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte frustrated in life, but our God is faithful. Na Ngai ũyũ ndegũcenjia, na Ngai ũyũ ndekũgarũrũka, na Ngai ũyũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Gĩa na thayũ wa meciria, mbara ĩyo wĩnayo tigana nayo, tondũ nĩ ĩgũgũikia thĩna-inĩ. Ũru ũcio wĩnaguo ũige thĩ, tondũ ndwĩhota kũũkua. Ũru nĩ mũritũ, reke ngwĩre. Ũru nĩ mũritũ gũkĩra cuma ĩrĩa nditũ mũno. Ũngĩkorwo ũkuĩte ũru wa ngoro, nĩ gũkua ũkuaga tene. Nĩ kũnoga na ũkainama mahĩndĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, iga ũru ũcio wothe thĩ. Iga ruo rũu ruothe wĩna ruo thĩ. Ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Maũndũ mothe mahotekekaga mwene ũhoti enda, makinyanagĩra mwene riri enda, na ndũngĩboci maũndũ. Ũru ũcio wĩnaguo wa mũndũ ũcio mwarutaga wĩra nake, wa mũndũ ũcio mũikaraga nake, wa mũndũ ũcio kwandĩkĩte, ũige thĩ, tondũ nĩ mũritũ. Nĩ ũgũkũhocia mahĩndĩ, nĩ ũgũkũhocia mahĩndĩ, na nĩ ũgũthĩna tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tuĩka mũndũ wĩna freedom ya ũtugi wa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ akinyanĩrie wega na ũtugi wake igũrũ rĩaku, na Ngai akinyanĩrie kũiganĩra. Nĩ harĩ mbeũ ndĩrenda kũhoya Ngai atũhe, mbeũ ya kũiganĩra. Na tũmenye atĩrĩrĩ, tũtingĩboci maũndũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, tũtingĩringĩrĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũthũire. Kaba kwĩringĩrĩria moko-inĩ ma Ngai, kaba kwĩhotha moko-inĩ ma Ngai, na kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngamenya thayũ ũcio wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũrokinyanĩra igũrũ rĩaku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya, gĩa na thayũ, na ũgĩe na gĩkeno. Nĩ kũrĩ andũ magaga thayũ, ũkona manyitĩte ndawa ũguo, magĩcitara nĩgetha manyue makue. Ona wakua no mũrigo ũngĩ weigĩrĩra, ona wakua no ruo rũngĩ weigĩrĩra, ona watema njĩra ya ciana icio ciratũma wĩite, ona cio kwĩyũragaga. Ta Kĩmakĩ ũkĩyũraga na mwana waku akĩyũraga. Ta imagine ũkĩruta muoyo, mũthuri waku akĩruta muoyo, mũtumia akĩruta muoyo, mwana waku akĩruta muoyo, gacũcũ gaku gakeruta muoyo. Relax, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Mbara ciaku ciothe ci guoko-inĩ kwa Ngai, mbara ciaku ciothe nĩ ihotanĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ arũĩte mbara ciaku. Ũraga thayũ nĩkĩ? Ũraga gĩkeno nĩkĩ? Nĩũĩ mũndũ ũcio ũrenda kwĩyũraga nĩ tondũ wake, ona mathiko-inĩ maku no akarĩa, akarĩa, akara raini ya mũcere,
na ya nyama o akiriraga. Bwana asifiwe sana. Acoke anyue cai muhehu na cai muhiu, acoke anyue kiria kingi giothe giku. Buffet igakorwo kuo, akaria na egangare. Gia na hinya wa Mwathani, gia na thayo wa Ngai, tondu gwakuo no gukirugagwo ri. Ari na ri ithe witũ ri, urenda guthondeka mundu ucio uratuma wirute muoyo, ndakaria, akaria na acokerithie. Na andu othe gutiri undu ungi makoiga very bad, macoke moige na githungu it is well. And then we rugama wega tondu niwe njamba, niwe turuthiriirie. Riu wagitorio ri, woyage ndawa kunywa wiite ri, ithuĩ tutigukinyua ithuothe na niwe turuthiriirie. Bwana asifiwe sana. Urenda kwigera ngero niki? Ungienda kwiruta muoyo niki? Murigo uyu ukuite muritu ri, uige thi. Ndakwira ni ugukuhocia mahindi winamirire tene, na ndakwira Bwana asifiwe sana, undu ucio urakurakaria, tondu kaingi kindu 95% mundu ndarakaragio ni nyamu, arakaragio ni mundu. Iganira na uigue wina thayo wa Ngai, na uigue wina gikeno kia Ngai. He mundu nderire akiona ta ndoiga uru, na akiona ta ndaria ciugo itekwagiriire. Ngimwira aciari korwo no mamenye ciana ici ciena maica macio, matingĩruta muoyo nĩ tondu wa ciana. Tariu niĩ nditũraga nĩ tondu wa Waithĩra na Nding'ũri, ndũraga nĩ tondu wa Ngai. Tondu kwanja Waithĩra agĩthire tene, ona ti mundu mugitugana nake haha umumenye. Bwana asifiwe sana. No tondu wa guoko kwa Ngai kuria gukuragira ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, uguo ndwakue murigo utekuhota. Menya ciana icio ci guoko-ini kwa Ngai, mwana ucio waku ndari guoko-ini gwaku, e guoko-ini kwa Ngai. Mwanake ucio waku e guoko-ini kwa Ngai. Tiga kurwaraga nda haha ati ukagia na ulcers, ukagaga thayo, ukira urie no nyue no kuwe murigo ria Ngai agukuithitie. Ruta wira uria wi waku. Ithe ndathomete mwana ucio, ithe ndarikitie, niki utamuhete. Ndugitige gutangika muno, riu ndumathie Ngai, maundu macio mangi mothe mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ndaria kiugo gia thayo gigukinyirire wi hari uri. Nijito ko ringi muraraini na mutumia kumutekoraniria, na kiumia kigima mutieraniirie. Gia na thayo, gia ina thayo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Toko ringi muikarite thiku 10 mutaraniirie na your boss, ona ndramenya uria arenda. Iganira, gia na thayo wa Ngai, gia na hinya wa Ngai, gia na hinya umiririe ngoro. Bwana asifiwe sana. Gia na thayo. Ni mathaini ro murahitanirie, riu niwe uratuma ume kwa muriu, niwe urakuhikitie, niwe ukuhikitie. Amukira thayo na wamukira gikeno kia Ngai. Ni muiru waku urakorire akiaririria ndeto ciaku, uramakio niki? Korwo matikoe matingikwarĩrĩra, maragĩrĩra andũ arĩa moĩ. Ĩno ijuku mundu acukagwo mundu ũrĩa ũkũĩ. Tani ingĩkora mũkĩnjuka rĩ, nĩ tondũ nĩ mũnjũĩ. Ona ithuĩ tũkĩmũcukaga, tũgĩikaraga thĩ ũguo na mũtumia korebore tũkwĩna ng'ania nĩ ndungata ya Ngai. Ng'ania nĩ aragĩrio maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ithe icio to njuku njega, Mwathani arogocwo. Na tukagia na ihoya ria gukuhoera no toy. Oguo noguo nani ugia na murigo wakwa wa kuhoera na itoy. Komenya na ng'ania ni ndungata ya Ngai ya muhiriga wa Sara,
ya muhiriga wa Iburahĩmu. Ngai amũtũrie, Ngai amũririkane. Tokorwo gucukagirwo kigongona-inĩ no menye maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ andũ maikarire thĩ makĩaria kiugo kĩa Ngai. Ngai akiuga andũ acio marathimwo. Ingĩkorwo rĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũgwetetwo kigongona-inĩ no tũmanĩrwo na njĩra ya mũthemba ũcio. Tiga gwĩciragia andũ o maũndũ moru, iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengio. Tiga kũninithia rũciaro rwaku na njĩra ya kwenda kwĩnina. Tiga kũninithia rũciaro rwaku na njĩra ya kwenda kũgera ngero. Wimenye we na wĩtaũkwo. Anyway, gũtirĩ kũndũ kwega gũikara thĩinĩ yothe ya Ngai. Kũndũ kwega gũikara nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩ thĩinĩ ya Ngai ũngĩenda kũmĩtoria negwĩtigĩre nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũrĩgĩaga na thayũ nginya kũndũ gũtarĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũrarumirwo. Rĩu ũrorete gwa Cibũ rũcinĩ rũrũ mwena cira gwa Cibũ na athuri a Mĩtaa, nĩ ũrarumirwo nĩ mwanake wa neighbor arakwĩra ciugo nditũ. Tigana nake, horera. Ũrenda ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai kana ũrenda ũrũĩrĩrwo nĩ thirikari? Ũrenda ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai kana ũrenda ũrũĩrĩrwo nĩ athuri a Mĩtaa? Ũrenda ũrũĩrĩrwo no? Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, mbara ya Ngai nĩ tofauti. Ũnyitĩte icembe ũguo na ndoto noguo na rũhiũ rwa njora haha rwa kĩmĩrũ. Rĩtagwo rwa kĩmĩrũ nĩkĩ? Nĩ kuonania wĩna hinya wa kwĩrũĩrĩra. No ũngĩciga thĩ, ũige rũhiũ rwa kĩmĩrũ thĩ, ũige thimbũ thĩ, wĩre Ngai moko-inĩ makwa matirĩ kĩndũ na ndirĩ na hinya wa mbara ici, Ngai ndũĩrĩra. Ngai ahotanaga na akahotana. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndamwĩrire ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna thirĩ waku na ndũkanainaine. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna thirĩ waku. Thiri no ĩmwe tu, gũthiĩ keheri-inĩ ũkamenya mũndũ wĩna thirĩ wa 1,000 ngũthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ici. Nĩ nyonete ũndũ ũcio ũkĩruta wĩra mũno tondũ wa mũthitanga kwĩ Ngai. Ndũnamũthitanga kũrĩ Cibũ wa itũũra, ndũnamũthitanga kũrĩ athuri a Mĩtaa, ndũnamũthitanga thirikari-inĩ, wamũthitanga kwĩ Ngai. Ngai nĩ agithagia mũndũ thayũ na akamuonia njĩra ĩrĩa kũgerera one mbeca. Ngai arũaga mbara na mĩena yothe tondũ nĩ Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ tũrawarĩtie ira na mũndũ ũmwe. Ngĩririkana hĩndĩ ĩmwe family fulani yagĩte mbeca cia aciari ao. Mũirĩtu ũmwe kuma Kĩrĩnyaga akiuga nĩ ngũrutĩra mbeca ici cia baba na mami gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩhoya magĩthiĩ rita rĩrĩa merĩtwo mathiĩ, ona ti bairo makorire metha-inĩ, makorire ceki. Nĩ sori mũno, nĩ tũmũigĩte mũno na bairo ĩyo yatũraga yũraga. Tiga kũmakio nĩ mũndũ wa gũtunya mbeca ciaku cia nyũmba. Tiga kũmakio nĩ mũndũ wa gũtunya mbeca ciaku cia mũgũnda. Ngai ekũruta wĩra na thu ĩyo yaku nawe tondũ nĩ Ngai. Na ũmenye igoti no kũmuoha rĩkũmuoha, coke cira ũrĩre. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria mũno na tũgĩtarĩria andũ mũno ona njatha-inĩ, na andũ makĩarahũka mũno, na andũ itũũra-inĩ magĩtiga gũthitangana nĩ macira ma mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndikĩrĩ ndakorwo na mbeca cia gũkombera mũndũ, no ũgĩ no menyo iheanagwo nĩ Ngai. Ũgĩ no menyo iheanagwo nĩ Ngai. Gĩa na thayũ mũtumia ũyũ, gĩa na thayũ mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mũthuri ũyũ, gĩa na thayũ. Nĩ njũĩ atumia nĩ moragwo nĩ thayũ marora mwanake ũrĩa ũrathiĩ kũhikia mũirĩtu wao.
marora karatu makona nĩ kainamu, marora karatu makona mũndũ ũcio ti wa rika rĩa mwarĩ tondũ mwarĩ nĩ mũthomu. Tiga kũmaka, Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Onawe rĩ, kũu ũhikĩte ndwendagwo, onawe kũu ũhikanĩtie ndwendagwo ũhikanie, no mũthuriguo akĩrega nawe, mũtumia waku akĩũma nawe, na mũkĩrana nĩ thayũ na kũruta wĩra, thayũ wa Ngai, thayũ wa Jesu Kristo, gĩkeno kĩo rĩ hinya. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, niwe metaga, matihĩtũkagia mũcemanio wa family ũtarĩ ho. Ndũkanae kũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Na ithe nduona hena ũira ũngĩ. Archbishop, I can at least to this, there is one person who had my money. I gave tithe to that amount. This person later paid the full amount. Rĩu korwo wamũtwarĩte igoti-inĩ mũngĩconokaga na ndũngĩrĩ mũrĩhe, no maũndũ ma tithe rĩ ũmekaga thiri-inĩ. Indo cianyu iria ciũrĩte rĩ, tandĩka list yacio, kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩũrĩte. Kwa Ngai ndarekaga indo cia andũ ake ciũre. Na nĩho hakinyire Gideoni akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ nĩ niĩ Ngai wao, na niĩ rĩ nawe rĩ no niĩ Ngai waku. Ũcio wĩna thirĩ waku ũmenye nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩ kũhĩga ũkũhĩga kũmũkĩra. Nawe ndarĩ hĩndĩ angĩũka kũruta taithi atĩ oige ndĩna thirĩ wa ng'ania, ndathiĩ kũruta taithi ndikanamũrĩhe. Ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno, na ũgatũma andũ aingĩ mũno mahote gũtungata Ngai. Ũgatũma andũ aingĩ mũno mahote ngoro ciao kũgĩa na thayũ, tondũ thayũ ũyũ kuoneka gũtiga harĩ Mwathani. Na andũ aingĩ no manyũrũragia ũndũ ũyũ. Rĩu wenda gũteithia atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩwe mwene thayũ. Irumi icio ciothe ũkwandĩkĩte ngoro ũkũmũruma cieherie ngoro-inĩ, tondũ na irachafua ngoro, irachafua meciria maku. Cieherie rũrĩmĩ-inĩ rwaku, tondũ rũrĩmĩ rwaku rĩu nĩ rwa kũrathimana na rwa kũhunjia Ngai. Rũrĩmĩ rwaku no rũratitikania maũndũ maritũ, rũrĩmĩ rwaku no rũratitikania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Maige thĩ. Tiga kũmaka nĩ plot iria wathire kũgũra ũgĩtunywo, tiga kũmaka nĩ nyũmba wathire kũgũra ũgĩtunywo, tiga kũmaka, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na kĩrĩa tunyĩtwo gĩothe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, no nginya woe ikinya uge githĩ to ũtungata ĩ, no ũtungata ngũtungata. No gĩcunjĩ gĩa 10 ngũrutĩra indo ici, na ndacirutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega kwaria uge nĩ igongona rĩa mathirĩ marĩa makwa menja. Ũngĩgwetera ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ aiguaga. Ĩ nĩ mũĩ andũ a Ngai tũtungataga Ngai wĩ muoyo? Ndiũĩ kana nĩ mũkũranĩte Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete niĩ nawe nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Mwathani tũtungate Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ mũthuri ũmwe twaririe nake, Ngai akĩmũteithia, nĩ wakawa Ngware, agĩthiĩ akĩgũra kaploti handũ,
na kaploti kau kari na tunyumba twa rumu 2 twakitwo twi tu servant quarter kana hihi tukire tunyumba twa andu a wira kulira ploti iyo. Muthuri ucio akinjira wona ni ndagura haha ndiri na mbeca cia gwaka, ngwihoyaga tondu ni ngwendaga kurutira mugunda uyu gicunji gia 10 nyambe ndige kuruta gicunji gia 10. Ngimwira aca angikorwo ni waingiria Ngai handu tiga nganja, no ngari ni ngukuhete uhoro ucio. Agikiruta gicunji gia 10. Kanyumba kau kari kanyumba ka mabati koe na mahiga wega muno kothi 2 na ni kanyumba kari kanene we tondu ni tunyumba twa 12 by 12 twakitwo twiri. Akiuga tondu ndiri na mbeca cia guita mahiga na ndiri na mbeca cia guita muthingi cia kwenja muthingi na nie ni ndeka uria Ngai athanite na ni ndathika mugambo-ini wa Ngai. Ni tene muno nio twambiriirie kanitha na ukawa ngware. Bwana asifiwe sana. Nie ngurehe family yakwa handi kuri rent ona gutari kuirige ona gutari ki Ngai ucio ndatungatira, Ngai ucio ndari uhoro wake ndaruta wira nake niwe kuhe family yakwa security na hari handu very open. Ona kiingiri indori andu ni mamuthekagirira moiga kai kiatika wewe mutongu atia tondu ndu meciragia no kiatika no menye gwa kiatika gutikiiagu meciragia ni kiatika wa mugunda ucio. Ngimwira andu agukuma marahuthia akinjira andu agukuma marahuthia mama nanjita ngimwira itikaritwa riu tondu wona wetikaritwa riu matigakugia gwitwo kiatika no agituika kiatika. Bwana asifiwe sana. Etagwo kiatika uria mutongu thiini wa itura na no menya ni ku prophesy wo maundu tareke tukinyage makinya ma witikio ari na rithe witu na Ngai akinjariria akinjira ati mahiga mario gwakana muri ni kuheo kagoto kario gwakana kuri ni kuheo tukarigagwo ni atia Ngai aroiga no ni njui Ngai ni aragia ngithi kimwira muroithe witu mwiyumiririe tondu mahiga maria mugwakana muri gutiri ona ciringi mukuruta makiuga atiri no bishop we itheru bishop ta makangari ni itheru kimera Ngai wakwa ndari itheru Ngai wakwa ndari itheru na ugo kwa ciugo icio ungiheo mahiga ate how na koja ngimera no kuheo mahiga maingi nginya makuiriga na ngagikenera nie ngatheka riu ndatheka andu niho monaga ta itari serious no ria ndiroiga hihi ndiini ati tondu joy of the Lord ndukanareke ikume ugitungata andu a Ngai riria gwi kuritu na riria gwi gikena riria gwi kuhuthu na riria gwi kuritu na riria gwi kumu. Bwana asifiwe sana. Tugiikara niikarire ihinda ria mieri 8 handu hau na kaiguaga ni ahuruka na hindu ni acokaniriirie tubesa na kaigua ni ahuruka rent ona ciana ikiriganirwo mutumia akiriganirwo othe makiriganirwo na makiiganira hau hake ateka na tareke ngwire gitonga giake kiria kiamwandikite gigikorwo ni kiramomora nyumba mahiga maria mari ma guicũhio ma kuiga kabiru na kiamomoraga nyumba kirireshua giake flat na ni nyumba yari nene muno mbungaro yari nene muno iria ciakagwo tene tondu ni athamite tondu ni akiroria gikiona guku ri ni ikirireshu na tweteaga na ru yahanira kayore flat ciingihire kuingiha akimwira Ngai ni arandathimire na ndirenda gutharia mwaka uyu na ndirarigwo kuria ngoita mahiga maya
ona kagoto gaka gothe ndirenda kambe gathame. Akimwira atiriri, nini gwetha rori na njikire maguta nawe wethe kuria indo ici igwitwo. Kagoto ri kari ta rori 10. Akiuga ngakimuria riu kehera ri gacokio guku. Aca ni ngetia kagoto kange ndikwenda uhoro ucio tondu ni gutheria kiwanja na ndirenda riri kunengera mundu itaramenya. Mwanake akiambiriria gukua kagoto na rakua nginya na rori ya mwene. Akianjia gwaita hake nja. Akimuria riu ri wina ihinda rigana atia ndina mieri iri ya kwibanga uguo ungiona mundu kuhota kumomora nyumba ino wega arute mahiga maya ni mega amarute wega ri na mabati maya na mbao ici cirute wega ri mahiga maya no mateithie mundu. Mwanake akakunya mahiga na ngoro niwe werukeirie nyumba oimaga wira hwaini utukwa gathie gwa gitonga giake gutharia mahiga na rori ni ahetwo mahiga macio mothe agitwara akire namo perimeter wall agiaka namo mucii wa guikara tondu kwi Ngai agikigura kamuthanga na gathimiti. Gitonga giki kimwira ni wa ndeithia na ni wa huthiria wira wira uyu ikiariha mbeca nyingi ke ngiri cigana ria 50 cia gukwira ni thengio akiona cia kuriha mafundi. Muru na mwari wa ithe witu ndaheo mahiga tuhu no igwa tariha tekira ngari magu dithero ndaheo kagoto tuhu nyumba iyo ndaka tuhu kamwendaga Ngai uriku. Bwana asifiwe sana. Riria rikirie gwaka kirikia gwaka geka mucii muthaka Ngai akimuhe ningi wira Mombasa na niwe wa mbere kawa ngware kuruta fast fruit tondu tugithi kawa ngware kuu aheagwo mahiga akorirwo na wira na ni muikamba ndukariganirwo ti mugikuyu ono muthi uyu ndari acenjia Ngai wake akijulia sasa nimepata promotion ndatumwo ndi manager kambuni itu ya Mombasa. Ngimwira ucio ni utongo ungi Mombasa wathie ndugathie kuiganira na nima Mombasa wathie ndugathie kuiganira uthie ugure kiwanja kuo riu wake nyumba cia gukomborithia. Bwana asifiwe sana. Ndiri hindi njikurukaga Mombasa na tukaga kuonana kajira nginyitie haha ndugukiaria maundu ma mundu mothe mwathani arogocwo. Ngai ni egocithagia tondu ni Ngai. Ngai ni eyonithanagia tondu ni Ngai. Gia na thayo tiga kumaka tiga kurutaga indo cia Ngai unyitite ngone ndige ta musiriko nge wokire kuona Reverend Lecho akiuga ndekuruta gicunji tondu Reverend Lecho ndari ku. Ringi ni gutheka tuthekaga tondu mundu cia koragwo ikigeranio-ini kia Ngai. Ni ni wihokete kana ni Ngai, ni ni wetagirira kana ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuhe thayo no menye Ngai iguru riaku. Ngai ni agutongoretie ebere ethuthe mwena na mwena na Ngai ni mwihokeku. Ndukae kurwo ni hinya wone mathaa ta mathire matuko ta mathirire. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuona miaka ni thirire nduri uragia kanyumba nduri uragia gatiri. Uyu mwathani Ngai uria njitikitie ni Ngai uteithagia mundu o riria enda kumuteithia. Moridekai ndoimire kihingo-ini ihinda ritari ikinyi. Ethiteri ndaikarire giti gia uthamaki ihinda ritari ikinyi. Sara ndaciarire Ithaka ihinda ritari ikinyi.
Samueli ndaciarirwo nĩ Hana ihinda rĩtarĩ ikinyu. Samson ndaciarirwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Johana Mũbatithania ndaciarirwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Othe maciarirwo ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isaka ndagĩire na mũciĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Jakubu ndarathimĩirwo rũciaro ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mũtikanoge nĩ gweterera Ngai. Na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na mũgĩe na ũtugi wa Ngai. Na mũgĩe na hinya wa Ngai. No ũtige gwĩtua mwara kana mũũgĩ. Ũtige gwĩtua mũũgĩ kana wĩtue wĩ mwara mũno. Wĩra-inĩ ũyũ ndũngĩũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru. Wĩra-inĩ ũyũ ndũngĩũhĩga gũkĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩũhĩga kũrĩ Ũtatũ Mũtheru. Ona nĩ ndingĩũhĩga kũrĩ Ũtatũ Mũtheru. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkage thayũ, ndũkage gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Ndũgateithie andũ anyu ũkĩmarumaga atĩ nĩ wakĩmenya nĩ niĩ ndagĩtuĩkire Ngai yao, nĩ niĩ makoragwo marorete igũrũ. Nĩ ũgũterethithia wĩra wa moko maku. Ndũngĩhota kũmateithia ũkirĩte. Ndũngĩhota kũmateithia ũkirĩte. Ndũngĩhota kũhe mũndũ kĩndũ ũkirĩte. Githĩ to ũhote nginya kũruta gĩcunjĩ kĩa Ngai ũkirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe twambĩrĩria itũũra rĩa Kawangware, nĩ hokire mũtumia ũmwe wa mũtungatĩri akĩnjĩra we nĩwe ũhoyagĩra atungatĩri makagĩa nyũmba, makagĩa ngari, makarathimwo mũno. Na rĩu okahoere tondũ ithuĩ ngari ĩrĩa tuoka nayo ya matatũ yamba yathũkĩra na haha. Ngari ĩrĩa tuoka nayo ndarehwo nginya haha nĩ gatukutuku. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ, we ũrĩ wĩra-inĩ waku na ũrĩ ũrĩa Ngai akwarĩirie. Ngĩũka ngĩra mũtumia wakwa, kũringana na mĩario yaririo nĩ ng'ania, reke twĩtĩre andũ aya a Kawangware Ranch moke mamenye mũciĩ. Andũ a Kawangware arĩa me mĩtambo-inĩ Ngai amũrathime. Ndianinire ciumia 2. Ngĩmera rĩu nĩ wega mũke mũmenye kũrĩa bishop wanyu aikaraga. Mũtigagĩcirie aikaraga nja. Ngai nĩ atũririkanĩte. Magĩũka. Hwainĩ ũcio Kĩinũko oigire aya mahoyaga ngoma aya mahoyaga ngoma. Nyũmba ici nĩ cia hoi ngoma ici. Ngĩmwĩra ona tiga kũmakio nĩ ĩno, tondũ ĩno Ngai atwĩrĩte nĩ studio. Nyũmba ĩno twaingĩra ũguo mũthenya wa mbere, nderire Reverend Lecho, Ngai anjĩra ndekie nyũmba ĩno tondũ atũrehe gũkũ twambe tũhũmũke, no nĩ studio. Ngarigwo atĩrĩrĩ, studio rĩ atĩa hau? No ndi nyararaga mũgambo wa Ngai. Ngĩra Reverend Lecho Ngai anjarĩria atĩ gũkũ nĩ gwa kũmũtungatĩra. Ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ njetereire nyũmba, nĩ njetereire kĩrathimo kĩa Ngai tondũ haha ndikũiganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩno nĩ kĩgongona na nĩ gĩkuohora andũ aingĩ na gĩkũhunjia thĩ yothe. Ũguo nĩguo Ngai anjĩrire, na ũcio wahingire thutha wa mĩaka 7. Na anjarĩria na ndariganĩrwo. Tiga nĩ maandĩko nĩ wĩra mũritũ. Gũgĩkinywo hĩndĩ mũthamaki agĩathana andũ macokie mawabici nyũmba, tũgĩcokio na itũ nyũmba ya kũhunjia, tũkĩambĩrĩria online. Rĩu haha nĩho tũrĩ, studio ĩkĩhinga. Ngai akuonagĩra haraihu mũno na ndũkana ndauti Ngai waku. Tũgũkorwo kĩndũ kĩu ũrenda ũmũthĩ
ubatie kuheo rucio nigetha gitigakurute wega-ini wa Ngai. Kiwi na kio muthi nikio batie ihinda-ini riri. Mutumia akiura kanitha, tonde ndakwele meciria mahoya maria arahoera timo ndirabatara. Nie ndirabatara kunyitirirwo hote kuhunjia kiugo kia Ngai, tingie indo, tingie nyumba icio. Ndirabatara kunyitirirwo nyanirire muno uhoro wa thamaki wa Ngai, njarie na hinya no camba kuria thamaki na kuria andu aria mari igweta ndimera matigane na mawaganu. Tondu andu maremagwo ni kwari uhoro uria wi wa ma, na ndirakwirire muthenya ungi ni kuhumbwo kanua na ihaki. Wahunio na mbaca ndungira muthamaki ni githaria, ndungira muthamaki ni muragani. Andu aria mari igweta ndungimera mehia mao. Ngai wambe uhunia riwe, tondu indo cia andu aya ni thahu. Bwana asifiwe sana. Orire kanitha ndacokire, kiuga ni andu aya ni matuika kiriga, ni matuika kiriga. Na andu kiriga hari ni kwanja nita ni tondu ari divina ndimuhoi Ngai kaba kwehera kanitha. Leke andu matuike kiriga hari we, ndukende kumenyekana ni andu. Bwana asifiwe sana. Ndukende kumenyekana ni andu, ndugathie ukiguthaga githuri. Bwana asifiwe. Ndugathie uhingurite sati yothe githuri, na mundu muhutu ndonagia matanuko. Iganira tu ni tondu wa wira wa Ngai, no gie na thayu. Ti wagura kafit uturi ukonanitie kiria mutandao-ini. You guys, hey, ukionanagia safi uguo, sihithe tiga mwiteo. Uragura kafiti umuthi kuri marakendia, ni kuri marakendia. Bwana asifiwe. Ni manogio niko wagura kakari kanene ni umuthi ka Prado gatume witie gatume utiga uriganirwo ni Ngai. Ni kuri maramiendia, ni kuri maranogirio ni uri marenda ndege. Bwana asifiwe sana. Gia na thayu, no gie na thayu nginya wa kiria Ngai akuhete. Inu yugiaga kugia na thayu wa mbeca iria Ngai akuhete, Ngai ndangikuhe ugi wa gucihuthira. Ni maandiko thiini wa ibu. Ti Ngai niwe utaraga andu ake, Ngai niwe uhigagia andu ake nginya uria mekuhuthira indo. Inu ni Ngai ugutaraga na musara ucio waku. Musara ucio waku ukiri munene maitho-ini ma Ngai, no ni munyinyi maitho-ini ma kirindi. Musara ucio waku ndirakwirire muthenya wa ira niguo utumite uciare. Andu anyu makiona to taciaraga, uthamaki-ini wa Ngai uroneka wi muciari munene. Uthamaki-ini wa Ngai uroneka wi mutumia wina ciana nyingi, tondu ni utumite arume matige njohi, ni utumite atumia matige njohi, ni utumite atumia na athuri na anake na iritu makuhiririe kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwanyu ukirwo ni waregire kuhika, wahikire tene na muthuri gwe ni Jesu Kristo agituma ugie na maciaro mega, umuciarire maciaro mega muno, ugatuma andu moke na muimbure na muige Jesu ni mwathani. Ndukaneite, ndukanehuthie, ndukaneite ciugo iria thi ciitaga andu. We wi murathime na wi muririkane thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuheo rwimbo nigetha tuingire maandiko-ini thiini wa ibuku ria Jeremia 23 haria turakinyitie hari guka turathomete kamuri ga 27 ga 28 tugucokera tu ga 29 tuingire kamuri-ini ga 30. Tuku highlight maandiko macio wega, tukugweta ciugo iria Ngai egutuhotithia, no ndukorwo ni thayu, igua wiganire na wigue wina gikeno. Inyuothe ni tondu muri andu akwa na ndirenda mugie na hinyari. Tareke inde mundendikitire rwimbo rwi haha na ndukoime laini-ini uthikiririe rwimbo ru. Gia na hinya umiririe ngoro, gia na hinya umiririe ngoro. Tuhe rwimbo ru.
inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ndũkae kũũrwo nĩ thayũ. Haya, na tondũ nĩ ndĩrambĩrĩirie operation ĩngĩ yogĩũka kũnyonogo kana notebook ya maũndũ marĩa tũrathoma na marĩa ũrandĩka, ũguo kĩoe notebook yaku na woe karamu gaku na tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 23. Tũrathomete harĩa kamũra-inĩ ga 27 na tũrathoma kamũra-inĩ ga 28 no reke tũcokere tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 30. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maandĩko matheru ma Ngai. Reke twambĩrĩrie 26. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩro wa ngoro ciao o ene? Nĩ Jehova Ngai ũroria kanua-inĩ ka Jeremia. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩro wa ngoro ciao ene. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ, Ngai witũ no ngaremetwo nĩ niĩ, Ngai witũ no ngakĩremetwo nĩwe.
uyu Ngai ndaremetwo ni ciana ciaku. Tiga kumathiria ciana ciaku ngai cia mihianano. Tiga gutwara ciana ciaku tunyumba-ini twa maheni. Tiga kuninithia ruciaro rwa nda yaku. Tiga kuninithia thigino yaku, kumingiria tunyumba-ini twa mikira. Jeremia uyu tungicoka na thutha, Jeremia 18 aritie uhoro wa tucira twa mikira. Tucira tutu twa mikira twendaga ri, niki gitumaga tukorwo tugikenio ni tuo? Ni undu uriku uyu turutaga tucira-ini tutu? Andu aingi ni wamenya ni mendete indo ciao ni tondu wa unabii wa maheni. Andu aingi ni wamenya membirira ni tondu wa kunuhwo ni unabii wa maheni. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuhotanira. Tathikiriria igue kamuraini ga 27. O acio maciriire gutuma andu akwa mariganirwo ni ritwa riakwa ni undu wa iroto icio ciao iria maheanaga uhoro wacio, o mundu na mundu uria ungi, o ta uria maithe mao mariganagirwo ni ritwa riakwa ni undu wa Baali. Ni ui anabii maheni marorete gutuma andu mariganirwo ni ritwa ria Jehova, tondu marenda tuthikiririe iroto ciao, marenda tuthikiririe cioneki ciao, marenda tumasubscribe tukorwo turi woro-ini yao. Nikio maratuguciriria na maundu maria maramenya kirindi ni kiendete. Ni ui Kenya ungienda gutongoria honoka biu, tondu bururi wa Kenya ni murathime. Riu hagikoragwo thina ni tondu andu aria mahonokaga no hinga nigetha marie na manyue. Ihinda rĩo rĩakwa nĩ kuo rĩakinya, rĩkinyaga muthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na nikio ngwiraga ukoraga nginya na hindi ya githurano andu othe ni mahonokaga, nginya muragani uria roka kuhoya kura kuri inyue okaga na ritwa Mwathani arogocwo, nafasi cia Bible na rwimbo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni moi ungiheneria andu kiugo-ini kia Ngai ni ugo succeed. Riu mundu athondekaga maheni make mega, no mundu ngoro-ini uthamaki-ini wa Ngai ona ndoikaine, na tondu ni anyitirie andu meciria na kiugo honokio, uguo thina kuoneka ni tondu wa kiugo honokio, tondu andu matihetwo roho wa gukurana. Na nie kanitha wa Ngai ihinda riria Ngai anjihokeire ni mugukorwo mukimenya na mugikurana maroho ati ona rugama pulpiti ni uguo kuga ni muhonoku nena thayo wa Ngai, thamiri yaku igakwira ucio ni kuhenania arahenania, ucio ni guthaka arathaka na ritwa ria Ngai, uyu ni kugweta aragweta ritwa ria Ngai na itheru, uyu wira ni kuhangara hanga gia kuria na gia kunyua. Ngai arotuiguirira tha ari na rithe witu. Anabia ya ni matumite andu mariganirwo ni ritwa ria Ngai. Riu andu handu ha kuingira kiugo-ini kia Ngai marathie gutwiria kirira kuri urio sainite muno. Ithe tutiraririe horo wa Jataira na ndironire ni murahinguka meciria wega na ndirera Ngai ni thengi. Guku Jatairia ciku social media ni uria wina subscribers aingi, tondu mandiko maratwirie thiini wa kuguuririo. Bwana asifiwe sana. Ati mundu wa Joshua ri dhahabu iria thubirie kirite mutwe ri yari ya njata 12. Uguo ni onekaga ni andu othe. Nikio urona andu othe social media ini ni masainite na mena njata ciao, na gukamenyekaga ng'ania subscribers aingi gukira uyu. Taithi tucata twitu ni tunini no ni twa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutirerekeria andu njira ya riuriro, tondu muthi hwaini ni tuguthoma tuigue uhoro wa gitongoe kia ndamathi iyo kia harurukirie njata iria ciari iguru gicunje gia kaigana. Mwathani arogocwo. Uguo korwo na ithui mathaa ma hwaini. Umuthi nitugucenjia program hanini. Ngai witu ni mwihokeku tondu wa rucio
mahoya ma Mandri Players. Tuna Mandri Players rucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũnabii ũrĩa ũrorete kĩroto rĩ, ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu. Arotete oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩnjũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai na iroto cianyu nĩ cia Ngai mũnene. Nĩnjũĩ nĩ muonaga cioneki, na cioneki cianyu nĩ cia Ngai mũnene. Nĩkĩo rero mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu oro ũguo kĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Tarĩu inyuĩ mũtirĩ guoya na mũmakagia mũno nginya nĩ mangũmaga haha thimũ-inĩ. Bishop, ũndũ ũcio ũroigire rĩ, nĩ ũrahĩtirie. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, niĩ ndirakaraga nĩ kũrũngwo na ndirĩ hĩndĩ ngarakara, tondũ nĩ njũĩ ndingĩkorwo ndĩ perfect igana kwa igana maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrekire rĩ, ti mwega. Ũndũ ũcio ũroigire rĩ, ti mwega. Bwana asifiwe sana. Hanarĩ rorai, tondũ wĩ mũrata wa ma. Ona nĩ rĩrĩa ndakwerekera rĩ, githĩ nduona he hĩndĩ ya kũgũthũkĩrwo, githĩ nduonaga he hĩndĩ ya kwarĩrio wega ta twana twa Sunday school. Igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrekagĩrĩria ũtungata o hĩndĩ yaguo yakinya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio ta kana ga Sunday school, he hĩndĩ ya kwarĩrio ta mũthuri mũkũrũ na ũgakũrĩrwo ritho. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkwĩra maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, ona Paulo nĩ akũragĩra andũ maitho, ona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio rĩ ũkahona. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, twanekora hatĩka-inĩ ya andũ mena njata cigũrũ mũno, ya andũ mena igweta mũno, no Ngai ndarĩ hau. Ngai ndarĩ ũingĩ-inĩ wa andũ, Ngai e ngoro-inĩ yaku. Ngai e ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere kamũra-inĩ ga 27 no reke nyitithanie na ga 28 na ga 29. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa iroto icio ciao iria maheanaga ũhoro wacio mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa maithe mao mariganĩirwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa Baali. Maithe maitũ mariganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa Baali. Baali na Masitarothu. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩwe warĩtie ũhoro wa Baali na Masitarothu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno tondũ ũrĩ ũmwe wa anabii a Ngai. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri ya Jehova aheane ndũmĩrĩri ya Jehova ehokekete. Kaĩ rũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ? Kaĩ rũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Rũa rwa ngano rĩ, rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Mwathani arogocwo. Mũnabii ũrĩa ũrotete rĩ, kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri ya Jehova, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũtwarĩirwo ndũmĩrĩri ya Ngai, ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Ndirakũriria atĩrĩrĩ, nĩ tũheanaga ndũmĩrĩri cia Ngai twĩhokekete? Ithuĩ nĩ kũrĩ mũtumia wanatũrehera ndũmĩrĩri ahunyũkĩte mũno, ena gĩko mũno, ona ndũngĩenda kũmuona.
mwana wake akinungaga mathugumo, akinungaga giko. Na hindi iyo menye ithuĩ twĩna thuti na tai. Bwana asifiwe sana. Agiuka akiuga na ngũhoyaga Ngai ndĩmũkore. Ngai ona ndatindire gĩtũgeithie. Ngai aroiga ũũ no. Ngai araria na mũgambo ũũ no wamũrora. Ũngĩmũrora na maitho ma mũndũ waku ndangĩingĩra. Ũngĩmũrora na maitho ma ũmwĩrĩ gwaku mandũ ũngĩmũhe gĩtĩ. Ona ũngĩamba gũtwara mwana bafu gĩkaga ũguo. Atĩ Ngai oiga atĩa? Tũkĩmwĩra nĩ twaigua. Na Ngai akũrathime nĩ gwathĩka. Akĩmaka. Agĩtwĩra thiaga kũndũ kũingĩ ngaingatwo. No inyuĩ nĩ mwanyamũkĩra, Ngai amũrathime. Ngĩra Reverend Rachel, ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Na gĩko gĩkĩ ahakĩtwo nĩ Ngai, andũ a Ngai aingĩ magwe kĩgeranio. Tũgĩciria atĩrĩrĩ, to nĩ ũtukũ rĩ, na mũtumia ũyũ na kana rĩ, hihi no tũmũhe lift kana tũmũhe tigiti. Tũkiuma gate-inĩ tũtionire mũndũ, tondũ nĩ ebangĩte na agathiĩ. Agĩũka rĩngĩ, agĩtwĩra nĩ mwatukania kĩgongona na atungatĩri aya ti anyu, no mweterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye, Ngai nĩ ekũmathengia. Tũkĩmwĩra nĩ twaigua. Uguo maũndũ mangĩ magĩkĩka rĩ, nĩ tũmenyaga nĩ confirmation ya Ngai. Nĩ twerĩtwo ũyũ agekona, ũyũ agekona, ũyũ agekona. Narĩ ona gĩko gĩake. No ndũmĩrĩri iria enayo ndĩrĩ na gĩko, nĩ theru. Na neanire ndũmĩrĩri ĩyo ehokekete, ndarĩ kĩndũ abataraga. Agĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa twaiguire, Reverend Rachel ningĩ agĩkorwo nĩ ũngĩ. Akĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, ingĩra nyũmba gwaku, Ngai nĩ arenda kũhingũra njĩra cia irathimo, na thĩna ũrĩa ũgũka rĩ, Ngai nĩ egũkũhitha wetĩkĩra gwathĩka. Thiĩ woe cukari kiro 2 tu ũtware gwa ciana cia ndigwa. Na ũhoro ũcio tũrarũraga ira, wĩke ũndũ mũna mũna. Tũkĩũrania rĩu rĩ, twarutire indo cia nyũmba, tondũ nĩ ũraigua mũgambo ũcio nĩ wa Ngai, na thamiri yaku nĩ theru. Tũgĩthiĩ gwa ciana cia ndigwa kũrĩa twĩrĩtwo. Thutha ũcio nĩguo maũndũ maya ma online mahingũkire. Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aragia. No angĩ arĩa matehokekete, ndarehe ndũmĩrĩri ya Ngai, marenda marĩhĩrwo nyũmba. Ũcio mweherere, ũcio nĩ mũici na mũtunyani. Ngai nĩ aprovaidagĩra andũ ake. Ngai nĩ aprovaidagĩra andũ ake. Tarĩu ithuĩ he mathiko twarigirie gũthikana haha Gatũndũ, tũkĩneana moving altar na andũ a wĩra. Na nĩ mathiko mokĩtwo mũno, mokĩtwo nĩ ma-minister, mokĩtwo nĩ andũ anene, mokĩtwo nĩ andũ meiguĩte na ma-MP. Makĩgeria gũtwĩra ũrĩa tũkuoya sadaka mathiko-inĩ, makĩgeria gũtwĩra ũrĩa tũkũrĩhia moving altar tondũ wa sound. Ngĩmera sa indo cia mũtumia ũyũ ndĩrarĩtie muoyo, ti biacara rĩrĩa gwakuo. Sadaka yake nĩ ararĩhĩire kanitha-inĩ,
maruta make nĩ arerĩhĩire kanitha-inĩ, ndikuoithia sadaka na ndirĩ kĩndũ ngwenda kĩanyu. Na nĩ twĩkĩte ũguo kũndũ kũingĩ. Rĩu makanitha makambĩrĩria kuona nĩ mbara mwambĩrĩria, andũ makambĩrĩria, nao andũ arĩa kĩrĩndĩ makambĩrĩria kũhingũka maitho. Gũkũ tũtinetio maguta ma lori ya kũhunjia, nayo ka thikũ 2 tũtinetio sadaka, na mũhunjia ũcio ti mũhunyũku, tondũ Ngai nĩ aprovidaga indo cia wĩra wake. Ti ndũrendete sadaka yaku, taithi yaku ucoke rĩrĩa wahurũka, tondũ nĩ wakinyia mĩaka 110. Nduĩke atĩ no ndĩroka kwara rũhĩ njuge mũhunjia gĩrwo, mũhunjia ekĩrĩrwo ngari maguta, kwanja metagia maikarĩte ũguo, nĩ 10,000 gũthika mũndũ. Rĩu igũgũtwara kũ? Igũgwĩkĩra atĩa mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Ko tetĩkĩtie Ngai? Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũprovidaga. Tareke ngwĩre, o mũndũ ũmwe wanyu haha nĩwe wahũthĩrirwo. O mũndũ ũmwe wanyu haha nowe wahũthĩrirwo. Twarĩkia wĩra ũcio wothe na twainũka, akĩhũrĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra thiĩ akaunti-inĩ he kanyamũ ndaikia. Ngĩkorwo mbeca iria naikĩtie rĩ nĩ maita 4 mairia tũhũthĩrĩte thikũ ici 2 cia mathiko kwa mũndũ ũcio. Andũ a Ngai mwendaga atĩa? Mũnabii ũrĩa wa ma arute wĩra wa Ngai ehokekete. Arute wĩra wa Ngai ehokekete. Tondũ mathiko marĩa marakuo rĩu, andũ arĩa marakuo rĩu, mathiko matuĩkĩte biacara. Kũrĩ kanitha nginya mathandũkũ nĩ marambũrũkwo. Nginya wĩra wa kũhunjia gũthikana, we gũthikana ũrĩhagia mbia cigana 10,000. Ngũthi kuga harĩa nĩ 15 o we ũkanjikia cia maitho. Nĩ biacara ciĩkuo kila mahali. Tũgũkũrĩkana naki na kĩrĩndĩ gĩkĩ na karidei aya, ngũkũrĩkana naki ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. O mũndũ ũmwe wanyu akĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Agĩthiĩ ka akaunti-inĩ gakwa ka kando akĩnjĩra, ngira Ngai, ũguo nĩ wonaga toko ndarĩ kĩgeranio-inĩ. Ingĩgwa kĩgeranio rĩ, Ngai ndũkanareke kanitha waku ũherithĩke. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkuoneka aire hokeku, nĩ gũkuoneka ndungata njĩhokeku. Nĩ mũĩ ikuona muona cingĩhĩte ũguo cia matũũra, ndĩraroraga ngona nĩ tondũ atungatĩri nĩ marĩhagwo na nĩ moyaga sadaka. Akiuga Ngai rathima wĩra wa moko makwa rĩ, tarĩ ũrĩkũ? Githĩ ti wa gũgĩthikana? Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Nĩ niĩ ndera-inĩ. Ngai rathima wĩra wa moko makwa. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩa nyamarĩ nĩ mũcara wa, ndiroiga nĩ ũru niĩ, nĩ mũcara wa mũndũ ũthikire. Rĩu ũgĩkena na ũgĩcokia ngatho hakagwo ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na niĩ reke ngwĩre ngoro he kĩndũ ndegaga nakĩo, tondũ ndirĩ biacara ngũmũhũra mwĩ muoyo na mũkuĩte nĩ acirika akwa. Ngarega na inyuĩ piũ. Nĩ ndarega gũthika andũ aya, nĩ ndarega gũthika athuri aya na atumia aya, na Ngai nĩ aiguaga. Nĩ ndarega gũthika anake aya, nĩ ndarega airĩtu aya kũhuna mahika nĩ maciare ciana. Niĩ ndirĩ na wĩra na ihuno kĩgongona-inĩ, ndirĩ magongona ndĩraruta na ihuno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndirĩ magongona ndĩraruta ma thakame. Ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ njiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno, na andũ makĩigua ũndũ ũcio nĩ watũritũhĩra. Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio. Kanitha ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũkaigua ningĩ nĩ mambe acio rĩ, nĩ arĩa mabandagwo kuma mabũrũri ma nanja.
nĩ arĩa makoragwo na donors. Ta rĩu rĩ, githĩ mũtionire nĩ mekũhũraga video kũrĩa athũngũ mekuoyaga video? Gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ matiagaga kaũndũ, andũ matiũĩ Ngai ũprovidaga, moĩ mũthũngũ ũdonataga. Andũ matiĩtĩkagia Ngai, metĩkagia donation. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Andũ matiĩtĩkagia Ngai, metĩkagia donations. Na nĩ donations ũkũihũria fomu. Ngai ihũrie ku. Kwanja njihũria atĩrĩ tũrĩa mũtumia kwa hau na mwana wako. Akorwo rĩngĩ nĩ sacrifice ndĩraruta. Ndingĩtĩkĩra. We ũtakiremetwo nĩ gũthiĩ wĩra, ũkaruta wĩra, ũkongererwo mathaa na ũkarĩhwo wega na muongererwo mĩcara. Tondũ nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ. Rĩu ndakũmũhoera muongererwo mĩcara rĩ. Githĩ ndona handũ hau nĩ haritũ. Andũ anyu arĩa mamwandĩkĩte, makambuni marĩa mamwandĩkĩte, Ngai ateithie muongererwo mĩcara. Na wongererwo mũcara ũkaririkana kũruta first fruit. Mwathani arogocwo. Tondũ we wĩ ngombo njĩhokeku, wĩ ndungata njĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ũtonga ũrĩa Ngai arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo, igũrũ rĩa moko mako. Na mũkũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũheane ũhoro wa Ngai twĩhokekete. Rekei tũheane ũhoro wa Ngai twĩhokekete. Na tiga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Tiga gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Tiga kũdivert tithe yaku. Gĩcunjĩ gĩaku tiga gũkĩdivert. Tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũrathime. Na wĩ muonie njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Mwathani arogocwo. Mĩaka-inĩ yanyu ya ũkũrũ mũtigathĩnĩka. Mĩaka-inĩ yanyu ya kũgetha mũtikũhurunja. Mĩaka-inĩ yanyu ya ng'aragu gũtikahũtwo kwanyu. To maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. Kwĩ hĩndĩ ya ng'aragu na kwĩ hĩndĩ ya bũthi. Hĩndĩ ya ng'aragu Ngai akongerera magogo, makamũrehera mĩgate, maĩ mahehu, nyama, tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Na ithuĩ wĩra ũyũ wa Ngai tũrute twĩhokekete. Ongorwo nĩ ũnabii tũrekererie twĩhokekete. Okorwo nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai tũthomithie twĩhokekete. Tũtige gũkorwo anabii arĩa matehokekaga. Tera kũrehera ndũmĩrĩri agacoka agakwĩra nĩ arenda mũgũnda wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩega. Kwĩhokeka ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa bata. Nyonaga rĩngĩ aya andũ akwa mangenagia mũno. Mandũmagĩra ka message. Mabangaga haha. Atĩrĩrĩ Bishop, nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. 1,000 ũthiĩ ũrĩe nyama haha wa cira. 2,000 ũnengere mami wa kĩgongona. 3,000 nĩ sadaka. Thiagĩra mami wa kĩgongona, tarora. 2,000 nderwo ngũnengere. 1,000 nderwo ngarĩe nyama na ndũkanyume thutha, tondũ ndandĩkaga tũkarĩe. Anjĩra ũthiĩ ũkarĩe nyama kwa wacira, ũguo ndarĩ handũ ataraga maitũ wa kĩgongona, ngakĩmenya na niĩ rĩu nĩ ihinda rĩakwa gũgĩthiĩ gwĩcokeria ngatho, no nĩ ndĩkĩmũgayagĩra. Bwana asifiwe sana.
tondu waki wikaga uguo ni tondu wa wendo. Ini ui ingĩaga kwĩhokeka na ciringi ĩno wandũmĩra haha ya Reverend Rachel ĩkũhinga njĩra ingĩ. Ndĩmwĩraga nĩ ndatũmĩrwo 2,000 ciaku ci haha, nĩ ndatũmĩrwo 2,000 cia wĩra fulani ci haha, na 1,000 rĩ nderwo ngarĩe kwa Wachira. Reverend akoiga tũgũthiĩ nawe, ngakĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka rĩu tũtiramba kũrĩa nyama mũno makambe-inĩ, ng'ondu cia kũiya cia mbeithire. Mwathani arogocwo, tondũ nawe wĩ ngombo njĩhokeku, tondũ nawe wĩ ndungata njĩhokeku, na andũ arĩa mandũmaga rĩ hagĩa na bata rĩ mandũmaga tondũ nĩ manjĩhokete. Mwathani arotũiguĩrĩrana. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Rĩu mũndũ ũyũ anjĩhokera 1,000 nengere mwarĩ wa ithe witũ Bishop Rachel. Ingĩhithanie no 1,000 ndĩna kĩrathimo, ndirĩ na kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndatũmwo kwĩng'ania tondũ nĩ agĩa na ibataro. Andũ aya manjĩhokaga makandũma manjĩhokaga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa Ngai. Nake ũcio wanjĩhoka ndũma kwĩ mũndũ ũngĩ nyongagĩrĩra mahoya, kĩra Ngai nĩ thengio, nĩ watũma nyone ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka. Ũratũmwo kwĩ mũthuri waku no ndũrehokeka, ũratũmwo kwĩ mũtumia waku no ndũrehokeka. Maũndũ macio ũranjĩhokera Ngai arokũrathima. Na niĩ ndatũmwo ngakinyia riboti. Bwana asifiwe sana. Aya mandĩkaga message 500 ni ya mamu, 200 ni sadaka ya kanisa. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na ngera Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe mũini wa twĩrire nĩetagwo mũno nĩ the late Njenga wa Karume, agĩtwĩra nĩatũmagwo kwĩ mũtumia wake atĩ no athiaga agacenjania mĩcara, anengerwo 10,000 cia mũtumia kamũnengera 2, tondũ ti mũnabii mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ wega kwĩhokeka. Ũkĩruta wĩra wa Ngai wĩhokeke na njĩra yothe. Na kwanja kĩrĩa tũgeragio nakĩo mũno nĩ ciringi ĩno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29, githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ona ningĩ githĩ ndũtariĩ o ta nyondo ĩrĩa ĩhehenjaga rwara rwa ihiga? Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiragĩkinyĩtie hau? Ndũkĩreke tũgĩthomera ini ĩno ya 30. Tondũ ũcio rĩ ndĩ wa kũhũrana na haha ũnyite mũno, haha ũnyite mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ ũcio rĩ ndĩ wa kũhũrana na anabii acio maiyaga ndeto ciakwa, o mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ mũĩ kĩhunjio gĩtuĩkĩte gĩa copy pasting. Nĩũĩ tũtirathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũheo guũrio, tũrenda gũthikĩrĩria ng'ania. Ta hĩndĩ ĩmwe Ngai atũguũrĩirie mũtungatĩri ũmwe mũnene agĩthikĩrĩria Reverend Rachel mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũrĩa wothe ahunjia kiumia kĩu nĩguo kũhunjia nake kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Na tũgĩtheka mũno, ngĩthomera Reverend Rachel maandĩko maya akĩiganĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ
arenda kuhunjia ta mundu ng'ania, arenda kuhunjia ta mundu ng'ania, agiciria style ya mundu ucio ahuthagira ya kuhunjia ri ni ho Ngai okagira, tondu ihunjio turenda cia copy pasting. Maiyaga ndeto ciakwa, o mundu akaiya cia mundu uria ungi, tondu tutiretwiriria kirira hari Ngai. Tariu ri ithuĩ nĩ tũrehage program na mũtumia wakwa rĩrĩa Ngai arekereria ihinda rĩu, na nĩ thengio kwĩ Ngai. Ũgakora rĩu mũndũ nĩ akobia ũndũ ũcio, kana nĩ wakobio, ũkona andũ othe, nginya mũndũ ũtarĩ wonania mũtumia akamuona, nĩ ageciria andũ aya mararĩra haha. Niĩ nyendete kũhunjia njikarĩte ũguo, njikarĩte thĩ mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, tondũ kanitha-inĩ ndigĩikaraga thĩ. Andũ mageciria marokwo ĩ nĩ tondũ wa ũguo ikarĩte thĩ, magagĩikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ marenda gwĩka maũndũ ma copy pasting. Andũ nĩ marenda kũiya kana kũiyĩra ũtugi wa Ngai. Nĩ maandĩko, tondũ ũcio rĩ ndĩ wa kũhũrana na nabii acio, o acio maiyaga ndeto ciakwa, o mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũkaiya ndeto cia Ngai, ũkaigua hau rĩ. Nĩ ndaingĩra woro-inĩ kethiĩ gwa Gĩthirĩ njigua ũrĩa aroiga mwaka ũyũ nĩ ũrĩkũ. Tarĩu kuma nĩ ndaheana mwaka ũyũ nĩ wakĩ, ndwagwetirwo mũno. Bwana asifiwe sana, tondu mundu urenda kuiyira undu uria Ngai akuguriirie. Uguo andu ana maroka kuiya ni metikitie unabii waku, ni metikitie. He hindi mwe ndiraingirire handu haha Kiambu oro riu ninge juzi, ngikora tungatiri maigana ona matunganite mendagia migunda. Niĩ ngĩmenya ũmwe nake akĩmenya, agĩũka na akĩngeithia, na tondũ akĩngorete ho na akorire tungatĩrĩre harĩa ndagĩtindire makĩaria maũndũ maingĩ. No ndĩ hau rĩ, mũkawa-inĩ ũcio gũgĩkĩrwo Theophilus, tondũ ndiũĩ kana nĩ mwene mũkawa amenyire kana nĩ atĩa, ndiũĩ rĩu, tondũ nĩ Reverend Lecho wathiaga na mbere mathaa ma rũcinĩ, ndarokete tene. Mũtungatĩri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, aya rĩ, aya nĩ arĩa matathiraga, aya matithiraga, aya nĩ andũ a Ngai. Ũcio ũngĩ wakĩngeithĩtie akĩmũkinya, akĩmwĩra nĩ wamenya ũracunga maĩ, ngĩra Ngai nĩ thengia angĩkorwo tũtirĩ a gũthira. Bwana asifiwe sana. Mokire othe metha-inĩ ĩrĩa ndarĩ gũkĩngeithia na gũkĩngũrĩra cai, no ndianyuaga, ndanyuaga tũmaĩ. Ngĩmera ngũnyua tũmaĩ na nĩndaiganĩra nĩ thengio. Ndũngĩtwĩra nĩ thengio theri, no nginya ũtige watũrathima. Ngĩmera na inyuĩ mwĩna kĩrathimo mũkuaga, na ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ndigũkũrathimĩra mũkawa-inĩ. Niĩ he handũ itangĩkwĩra rathimu, tondũ no wambire gwĩtia presence ya Ngai, no wambire gwĩtia itu rĩa wega wa Ngai. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte kĩrathimo kĩa handũ hothe maramũkĩra. Niĩ ngoragwo na kĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ na Isaka ndatindire akĩrathima na kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ woiga atĩa? Ngĩmera ndirĩ na kĩrathimo kĩanyu haha. Hihi wĩ gatũrathimwo tondũ rĩrĩ twĩ biacara-inĩ ya wendia wa mũgũnda, ithuĩ twĩ broker. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩmenya nĩ broker ngwendagwo ndathime ti andũ a Ngai.
ngimera o undu ni uri na ihinda riaguo kamutathomaga hau ucio wangeithĩtie akĩmera mũgambo ũcio Bishop oigire wa mbere nĩguo arĩrũmĩrĩra ona mũngĩtinda haha makĩra na ihĩ to twĩ biacara-inĩ rekei tũcange tũhande makĩra na we ruta merĩ ruta matano tũnengere mũndũ ũyũ wa Ngai kĩrigwo kaya tungatĩri mahana atĩa ngĩmera ndirĩ mbeca cianyu ngũkĩte kũrogota mwabatara mũngore njatha-inĩ kana 44 na mũiganĩre kĩwana nĩ mwangia ũrĩa ndetagĩrĩra agĩũka tũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũmenya nĩ atĩa wendaga ũthamaki-inĩ ũyũ, kũmenya nĩkĩ wendaga wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ti gũthiĩ ũkĩhurunjaga mĩgate ya ciana harĩa wathiĩ waheo indathi na cai, Ngai rathima mũtumia ũyũ, rathima mũthuri ũyũ. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie, to njĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. O ũndũ wĩkwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa igũrũ rĩarekereria. Rĩngĩ akũrekereria ũikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩaragio mahinda marĩ mothe. Ũguo andũ aya nĩ kũiya maiyaga ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩwona nĩ maandĩko, nĩ gũkobia makobagia kĩhunjio kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndigũkobia gĩaku, tondũ kiugo gĩkĩ ti gĩthiru na gĩtithiraga. Ti gĩthiru na gĩtithiraga, no kiugo nĩ gĩkagĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ũkwendwo ũkururĩre na wandĩke na capital letter ũhoro wa copy pasting, tondũ nĩ waigua andũ acio nĩ kũiya maiyaga, mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, akaiya ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No aya rĩu nĩ anabii mararia ũhoro wa we ta mũtungata o ta ndungata ya Ngai. Ta rĩu ngiuma haha ũthiĩ ũgace andũ na kiugo gĩkĩ, we ndũiyĩte, ndũrĩ kĩndũ woete kĩa mũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona rĩrĩa twanakorwo na magongona maritũ, kaingĩ na kaingĩ atungatĩri aingĩ makoragwo meoni mũno nĩgetha mone mũrutĩre wa magongona, nĩgetha mataũkwo. Niĩ kũrĩ wanjĩrire ũguo akĩnjĩra ndekera, no reke ngwĩrĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndiũkaga kwĩrorera ũndũ ũngĩ, ona ndiũkaga gũthikĩrĩria kiugo, nyendaga gũka rĩrĩa wĩna igongona, tondũ nĩ ndaũkĩtwo nĩ magongona ũrĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio, ngĩmwĩra gĩũkage na ndũkaigue thĩna. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na anabii acio maragia na tũnua twao ene, makoiga ũũ, oigĩte ũna na ũna. No igua oigĩte ũna na ũna, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ti Jehova oigĩte ũna na ũna, Jehova oigĩte ũna na ũna. Hei, nĩ tũrabatara kũgĩa na ũũgĩ wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ tũrakanio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha ũnyite, na kau nako twathoma ũkururĩre gothe. Raini ya 32 ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23:32 nĩho tũrathoma. Jeremia 23 na twĩ kamũra-inĩ ka 32. Jeremia 23
verse 32. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na andũ arĩa marathaga mohoro ma iroto cia maheni na makaheana ũhoro wacio, makahĩtithia andũ akwa na ũndũ wa maheni mao. Bwana asifiwe sana. Ona mwĩgatho wao wa tũhũ, haha mwĩgatho nĩ njũĩ nĩ mũwonete, mwĩtĩo nĩ mũwonete, mwĩgatho nĩ mũwonete. Na wĩra ũyũ wa Ngai rĩ, ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Atĩ ona mwĩgatho wao wa tũhũ kũrũrĩra, na ti niĩ ndamarekirie. Haha nĩho hamakagia. Na ti niĩ ndamarekirie ona kana ngĩmatha, matigunaga andũ aya ona hanini. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũkĩrĩ maũndũ ũngĩthikĩrĩria matũhũhũrigwo atĩrĩrĩ, marakũguna nakĩ? Aya nĩ anabii a Mathara, na andũ othe nginya ona anabii a Mathara moigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũgoka anabii a Mathara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Atĩ matigunaga andũ aya ona hanini. Kaĩ mũcũngĩrie andũ a Ngai? Nĩ mũkomire? Ta gũthagũtha ũcio ũracũnga mwĩrĩ ũkĩre. Ũmĩrĩrĩti ihinda rĩa gũkoma. Na nĩ mambaga gũgũtega. Tareke tũthome kamũnini gatethiriĩ, no tũgũcoka na thutha hanini. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio magakũria ũhoro, kana ũrio ũhoro nĩ mũnabii, ona kana mũthĩnjĩri Ngai, makũrie atĩrĩ, ũhoro mũritũ wa Jehova nĩ ũrĩkũ hihi? Nĩguo mokaga, hĩndĩ ĩyo we nawe ũgakĩmera ũũ, ũhoro mũritũ wa Jehova nĩguo ũyũ, atĩrĩ, nĩ gũtugutania ngamũtugutania. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kũrĩ mahũraga thimũ anabii acio, mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩroiga atĩa? Igũrũ rĩroiga ndũkanage kũmacokeria. Ngai nĩ egũtugutania anabii othe a Mathara, na nĩ egũtugutania andũ othe aganu. Nĩ thimũ arengaga, tondũ makorwo makĩenda gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ maingagĩra wabici, na nĩ ngwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Ta harĩ mũirĩtu ũmwe wathekirie mũno, ndiũĩ yerĩtwo Ndiu na ndiũĩ yerĩtwo atĩa. Ũrĩa wamũtarire kĩnjana gũtũmwo ndatũmwo, kĩnjĩre rĩu njĩtagwo atĩa, njĩtagwo atĩa, hana atĩa, njĩranga nĩ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ. Tondũ andũ nĩ mafindĩtwo na wrong information. Ngĩmũria atĩ, no niĩ nĩ ngĩ-understandaga o mbere, ngamenya roho ũyũ nĩ ũrĩkũ, erebo-inĩ ĩrĩkũ, afindĩtwo na information ĩrĩkũ, athiaga kũ, etĩkĩtie gũtungatwo atĩa. Niĩ ũyũ, kĩnjĩre nĩ ndoka, njĩra, njĩtagwo atĩa. Rĩu arenda gũ-test rĩrĩ, kana wamenya rĩtwa rĩake nĩ ũkũhota kũmũrathĩra. Njĩtagwo atĩa rĩu? Namenya airĩtu hakĩrĩ o kanitha-inĩ magĩikara, njĩtagwo atĩa rĩu? Njĩranga hana atĩa, woni atĩa, njĩke atĩa. Rĩu ũgũcokia kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ mokaga ũguo, no ti kwenda. Nĩ ngoro ici gũtihangio na kũhandwo mĩthingi-inĩ ya gwĩtĩkia maũndũ kuma kanua-inĩ ka mũndũ. Ũkamũrora ũkarekorie, kũrĩ wanjũ ũkĩria njũrĩte atĩrĩrĩ, nyũrona kĩhiko kĩu gĩakwa ta kĩho, nyambaga gũkira ngakwĩrorera, ũrĩkie kwĩyarĩria, na niĩ ngũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo.
nguhe kiria ndina kio. Kuri mutumia wokire na ndakwirite uguo hindi ingi na 7,000 mahikitio mari eri. Undu ucio ni watumire herere Ngai muno, athie na ngihoya Ngai muno. Ndoka tondu muiru wakwa ni angiite iriri igongona ria kumuraga. Ndironire ndigutwara na kuu ndireritwo tondu ucio aranjiritie kuoya maratathi, nie ndirenda akue. Ndirona guku tondu kwina power ri power ate muiru wakwa ngiite ngarora na hamwe ndathie kwa munabii ndire ngoro ni ngwenda akue kana ngwenda oe maratathi thie na igongona ria 7,000. Ndirona ucio hatiri, ucio ni fake. Angikorwo aramuoithia maratathi ri ararega kunjuragira we niki? Nie riu ndagioka guku kwina hinya akue, ndirenda akue tha ici. Etagwo Kageci wa Muciko. Utajiro ngeka ate abo menye hindi mutumia ucio ni mutungu muraihu na araria kirugamaga agithiginaga haha arenda kuona muiru ya gikua. Riu ni ureke arikie manage make mari amenyerete. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu maya ari nimo me mandiko-ini, nimo andu mafinditwo na wrong information ya wira wa Ngai. Ogegi ukakinjira na atumia ni nyumu koragwo na madoito. Ni ndiuri atumia mageku. Ngai tuhonokeria atumia aya itu. Bwana asifiwe sana. Ogegi ukakinjira atiriri nyumite Rwaka nie ngukinyia hau macio manginjira. Nyumite ha Rwaka ndoka wega uria mutaragiria macio manginjira. Nakoya karamu na ihuku ngirigwa atiriri ikai roho wa Nebukadnezar watheremirie atia? Ni roho wa Nebukadnezar wari wa divina nikio wonirie kienda ko intimidate mundu gwitwo Danieli ti uka ujire uria ndotete no ta uri wa kiroto. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uka ujire uria ndotete no ta uri wa kiroto. Tiga utarithia roho wa Nebukadnezar tari roho wa thamaki. Ni ndiwonaga uri roho wa divina ya kwenda kuguithia andu a Ngai. Nyumete niguo kiria gika na ndarora ngiona mutumia ti muthomu. Ngimuria ni urutaga wira ngoragwo ndi manager wa insurance fulani ate njikite kina na kina ndina degree ndina masters nyumete ha Rwaka kinjire riu njira ni njetereire riu njire ukarora kona riu ndwi mwita muguruki nduriuga ni murwaru tondu nani ndaya gukorwo ndi kigerani-ini kia Ngai ni mokaga uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. DJ tuhe rwimbo. Ayure jaba, Yesu morako,
ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango